uguraga kindu warikia kugura ugabatara kingi kiguru wake no ngira ndore mena thimu ri anjiririe na grade ya mbere athiaga ongereire ukariga gwatirire kahindi yari grade ile yari ya maheni uguo nikio gikuyogire ati fata fataga ati urikagia kuhingia undu uyu undu ungi ugoka fata ungi ugoka mabataro mangi magoka uguo nikuo twagikwira rucini mwiroreri witu umuthi ari muthenya wa keri ni muthenya uria ni wa Jumaine na Githweri mweri 25 mweri wa 10 mwaka wa 2022 ati fata fataga na njuruga ndona ni gatheti okuigagirira metha-ini gatheti ciere gatheti ya The Standard na gatheti ya Daily Nation ndio nikichikwambite gugukanja hanini rinde nacio haha riu nacio hau ni ndona uguo na ndirona cina ndeto ciake handeto ikuhutia mundu rutaga wira uturutaga hena muhondiki wa mohoro waku mabũrũri wa kuria Pakistan bũrũri wa Pakistan kwa mundu witagwo Arshad Sharif uria urarathirwo muthenya wa ira na goko guo kundu gugwitwo atia na goko guo Kajiado na ararathirwe na ngari yakwitwo ni ngari muthemba wa ni ramiona ha V8 KDG 200M gatheti ni ya Nation ni ratuonia bica ya ngari iyo ni ratuonia haria rithathi iragereire ona kule ndo maronanagia bica ya mundu ucio uri rahanaga turitwo mutwe ni rithathi undu uria wiho ni ati uhoro uria umirite ku borithi umirite kuri honge itiganite uronania ni kuragwo ti uronania ni kuragwo aroragirwo na borithi makaiga marari mahitia mao kana ni mistaken identity utio tukwenda kuraga mistaken identity ni kwetwara thore mundu uri tariwe na kiuria kama utungiuria na no wega tuyuria tondu ici cire ciguka ikiuragia umenye wa mbere undu ukurehe thina wake mabũrũri gatagati ga Islamabad niyo capital city ya kuria Pakistan na Nairobi na rikato tirarikania itu no hindi titirarikania itu na New Delhi nige ni kwagia thina ungi wa Nairobi na Islamabad tena gutia gitagwo capital city ya gitagwo Karachi bũrũri wa Pakistan rikana bũrũri wa Pakistan na India wari umwe mona nginya muthi uyu ri kwi haro makona cio ona tiga nigo ndugwokire in fact Pakistan ikioya uhoro wa gukorwo mari ithiramu muno ri na aya magikorwo me uhindiri koguo ni ta religious ri ni undu ucio ni ta bũrũri umwe koguo ni andu mahanaine na maundu mwikira maundu ni umwe tondu mari bũrũri umwe riu ri kurerwo atirere he mundu rathire kuria borithi ya bangaini aretwo Wainaina arahura riboti arauga ngari yakwa KDJ 700F ni yaiywo na ina mwana KDJ DJ ni nyumu 700F neno ni KDG 200M no muthemba uyu wa murao no white kira V8 ya white na ina mwana thiini riu ri borithi ni mahuranagira kibo kwe ngari riu ara mekuria ri kibo rakinya mwana ucio riu ria maronire ati ngari ino maramirugamia iraga kurugama no na namba ni tofauti yaga kurugama ri ati atirari undu ungi mararatha na mero ngari ina ki ina mwana na maratha mwena uriku tondu mwana ndangitwarithia ngari mararathire mwana wa passenger mwana passenger ikoni ho mwana akiuma ri matia kimunina ni ukuona ukarigwa atiriri kai hado hathia arafu ri ni thainya cio tuku ngari ino tondu no irirugama ri ona korwo iraumiro thutha ni Land Cruiser ya borithi ri kana ni nduthi ri no irirugama na irithira maguta ona ingikiurura bũrũri mugima hau irirũgamira ri ndegithiũrũrũkĩrio tana na borithi makigira mundu na gukuguo Nairobi na gukuguo Kakamega makamurehe Nairobi na Subaru koguo gutwara gutengeria ngari ri na ni irarathukitie ndwe ngari ndwe kana ku disable ngari na kuratha ngari no maguru ri irugame nduhure rithathi maguru meri arugama haya undu ucio ungi uyu nake ndereba arugamio ni borithi ri okuratwe kana kuruga ararugire nyambo ri araurire nike kiratumire ndereba ore arugamio na ni arona ino ni thirikari ino ni borithi wa murugamia marari nyambo kana ni mahiga maraigitwo bara ni mahiga ino no nyambo namo ndona mugogo as long as hena muborithi au kirauni na kurati katri the time around which Sharif is said to have been shot by police is 10 p.m. kurari thainya cio tuku kama udreda weyo bara ni bara ori urugamio ni andu
Borithi ngionaga nĩ borithi nĩ ngũrũgama matai kũrũgamĩria hakuhĩ na borithi ngionaga nĩ borithi nĩ ngũrũgama no ngionaga ti borithi rĩ no nĩ hegũkũringana nĩ hawarũgamĩrio nĩ borithi nĩ hakoragwo na nyambo rĩrĩa rĩngĩ kana nĩwe waigĩrwo haya nĩ ũkũmenya na kĩka nĩ hakoragwo andũ aingĩ kaingĩ bara nĩ mamĩũĩ tarũ nĩ barabara ya Kiambu nĩ harĩa borithi rũgamaga nĩ barabara ya gũthi Murang'a nĩ barabara ya gũthi Magumu nĩ harĩa borithi rũgamaga ũngĩthiĩ ũkore nyambo tekwĩharĩrĩirie rĩ no na thikũ ici gwĩ gũthũku rĩ no rũkĩrĩa kĩna thĩna it is a routine operation gone terribly wrong. Haya ũyũ nake journalist yo kana mwandĩki wa mohoro ũyũ kuma Pakistan Arshad Sharif kũratuĩka nĩ kũrarorĩte kwao tondũ nakuo nĩ arĩ na thĩna na thirikari njerũ tondũ nĩ akoretwo akĩandĩka ndeto cia kũmĩhũra so he was a man on the run nĩ aratengeretio. Haya kwĩ ikundi kwao ciramũrĩte nawe no twĩ kũgũtha we nona nawe no twĩ so arorĩire gĩkuũ kwao aroka kũragĩrwo bũrũri kilomita 10,000 kuma kwao athĩno nĩ nene kuma Kenya gũthiĩ Pakistan kilomita 10,000 nĩ kũraigua kĩrĩ India kũrĩa areciragĩria atĩ angĩkorwo safe na kuo aroragĩirwo nĩkĩ arekaga gũkũ arathuthuragia ũhoro wa high level corruption arokĩte gũkũ Kenya gũthuthuria ningĩ corruption gũkũ ndio kana nĩ ya gũkũ kana ya Pakistan kũrĩa tondũ ndaigua nĩ ararekereria ningĩ kĩndũ kĩretwo rĩrĩ nĩ ararekereria damning reports rĩu hena mũkururani wa ndeto nyingĩ iria ni hakwa Njoroge ngiuga tũtigĩre competent investigators. Gatheti ya The Standard nĩ ĩrageria gũtũhe rũgano ũrĩa kũrathire tondũ nĩ ũhoro gũkorwo kĩmũrũmĩrĩrwo mũno Kamau nginya nyũmba cia mohoro cia nja bũrũri no nĩ iraripotire ũhoro ũcio ciothe gũtirĩ mũndũ ũtanaria rĩu ndũĩ nĩ manyoteire kwaria ndeto cia Kenya wa mbere mokire hĩndĩ ya gĩthurano na makĩaga ngũĩ rĩu muonete karuta gakare ka ngwĩre gĩgwĩkĩrwo mĩkũiko rĩu makona matigĩtinda makĩripoti ũhoro wa riũa tondũ nĩ guothe tondũ na riũa nĩ natural disaster rĩu gaka rĩ gaka gatiga kariu megũka kĩrĩa gũkũ na ũmbi ciothe Wajira ati gari yake rĩ yapakĩtwo wainena watũra nĩ athire akĩripota aripota akiuga gari yo na mũriũ haya barithi makĩnja kũmĩcaria rĩu ndũrĩ ramakia rĩ maronire kana marambire marona begin search locate son at Olosurutia kũrĩa Kiserian nanyita kana nĩ karonekire no gatirarĩ gari-inĩ ĩno ĩra mũndũ ũyũ ũrora theri yake nathwo nĩkĩ tondũ nĩ arega kũrũgama haya na kĩrĩ warega kũrũgama nĩkĩ ngari ĩngĩrũga nyambo ya borithi mekaga atĩa kũratuĩka atĩrĩrĩ kana mabatiĩ gwĩka kũratuĩka ũyũ rĩ mena ndereba wake nĩ marambire marahĩtũka road block ĩno mahĩtũka road block rĩ GSU maratharatha ngari ĩyo mahĩtũkĩte marahĩtũkĩte kĩega kana kĩa ũru ndiũĩ tondũ angĩkorwo nĩ kũrũga rĩ then mũthigari no agĩke ũguo arekire tarũrĩ for example mangĩrũga broccoli tomũkĩre thigari iria ciĩ mbere na hau andũ acio nĩ mahĩtũka no mũtana mera na mũtiwe nĩ yarĩ mũthigari no eke ũguo arekire disable ngari fast good magĩrahuria ngari no rithathi magũrũ ĩrũgame handũ ha kũhũra rithathi mũkuo tondũ nangĩkorwo nĩ ũrĩa marauga marenda kũhonokia rĩ matikĩra kĩmũnini tondũ aikoma no nĩguo nĩ maronete mwana aronekete mbere kana thutha tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ the police begin search locate son at Olosuritia ACK Church in Kiserian. Triangulation had also placed him at Kiserian Dam Estate and later at Olepolos Hills. Officers from Magadi Training School blocked Kwenya Kamukuru Road with after a tip-off by DCI officers from Starehe. Gari area kugwori they were even tracing the wrong vehicle. Tondũ no gari ira reportetwo ri ni KDJ nene ra trace agona ukugwo ri mwana ni onekire ni marori ma gari ni iriku haya aikoni akioneka na gari ya trace ona guku ri Starehe ri ya trace ona guku Magadi kana na kukiseria ni ri ya trace gari iriku ino iracokire kurathwo i kana area haya na gari ngerwo ati ni rethwo ri tikaga gwethwo ri
Ongiripoti ngari ni ora ri ne yore itika ni ri gatiga go. Haya, kana karonirwo ngari ni riku? Ni ciuria iria athuthuria meko makiria nigetha mahena statement iria ikiria gikiriho. Prime Minister wa bũrũri ũcio wa Pakistan ni ararie na President William Ruto. Ruhonge rwa borithi ni rutite ndumiriri, ruhonge rwa andikia mohoro guku bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri ni marutite ndumiriri makienda uthuthuria na kinyi wekwo, na uthuthuria ugwikwo rukira kiratuma urituhie maundu ni tondu no igwa borithi already metikirite mahitia. Mistaken identity. Yeah. Tuna muthuri ugetonda gitare Stanley Karanja kuma Naikuru. Tukiaria utonga wa bũrũri. Muthiri na jamba nini guku thini wa studio. Jamba no ri yarikirie githomo. Yarikirie githomo ri ikiaga wira ito Douglas Kahura ni graduate na nitukwari horo wa riri uria githomo gitu gi prepare mundu kuona wira kana kwaga wira ikwende marikitie thukuru mundu ikaraga mucie no Jamba no yarikia thukuru yaga wira ri ikaraga na baba wa makarima ni horo mwega ucio na undu ni uguhoro kihutia anake anini aria marikitie thukuru mundu rarikia kana iretu mundu rarikia thukuru akaiga to ni aga wira riu akwanjia kunywa madawa ma kurevia na njohi aturage akirerete kakambi metugo meru riu ri ngoda ure thutite no igathiti-inĩ no ya Business Daily ino ya keguo ni takwaria we thuti mukoiko we turacokereria na mohoro Niwe kama no ndu wa guthi na mbere guikarania na ithire kaida guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithari riria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji. Ruhonge rwa borithi rugite ni rurathuthuria giko gia kuragwo kwa mwandiki wa mohoro kuma bũrũri wa Pakistan Arshad Sharif uria ratika ararathirwo ni afitha a ruhonge rwa GSU tuko wa kiumia ari mwena wa Magadi guko ni kaunti-inĩ ya Kajiado. Kurerikana afitha acio marambiririe kuratha ngari iria irakuite Sharif thutha wayo kwaga kurugama mugiko-inĩ uragathikitwo barabara-inĩ ni borithi aria maracaragia ngari iratikaga iraiyitwo mwana thiini. Mwandiki wa mohoro gitokete muthoni ari na horo cio makiria. Nyumba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Chiromo kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mwĩrĩ wa Arshad Sharif mwandiki wa mohoro wa kuma Pakistan wa ũkũrũ wa mĩaka 49 wĩigĩtwo thutha wake kũrathwo na kũragwo nĩ afitha a borithi hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa kiumia arĩ ngari-inĩ mũthemba wa Toyota V8 barabara-inĩ ya Kamũkũrũ mwena wa Magadi kaunti-inĩ ya Kajiado. It was a mistaken identity case in which our very senior journalist who was visiting Kenya was shot and he expired in the accident. It is very unfortunate and the investigation will ensue after this. We have already done the postmortem and we are trying to send the body back home to the family. Mwaria wa borithi Bruno Icohia gĩkĩra ũhoro mũkonde augĩte Sharif mararĩ hamwe na mũrũ wa nyina ũrĩa ũratwarithagia ngari ĩndĩ rĩrĩa erĩ aya marakinyire mũgĩko-inĩ ũragathikĩtwo barabara-inĩ nĩ borithi matinarũgama no marathire na mbere na thabarĩ ũndũ ũrĩa ũratũmire borithi mambĩrĩrie kũratha ngari ĩyo ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa Sharif no mũrũ wa nyina nĩ arahonokire. They did not accept the signal from the police officer to stop and made them to drive through. And when they drove through, it prompted the GSU officers to act because it was so clear that these guys saw the officers and they were in uniform, but they decided to bypass. That prompted the GSU officers to react, and that's how one of the occupants of that particular vehicle was fatally injured. Kurerikana mũgĩko ũcio wa barabara ũragathikĩtwo thutha wa borithi mwena wa Magadi kwamũkĩra riboti kuma kũrĩ afitha ceceni ya borithi ya Pangani atĩ nĩ kũrĩ na mwana ũraiyĩtwo na ngari ĩronekanire ĩrorete mwena ũcio wa Magadi na koguo rĩrĩa Sharif na mũrũ wa nyina mararegire kũrũgama mũgĩko-inĩ ũcio borithi marecidirie nĩo maraiyĩte ngari ĩyo. This was occasioned by an earlier report that had been given or circulated by DCI officers from Stare sub-county that there was a stolen motor vehicle and there was also a belief that there was somebody inside
who had been abducted. Kurumirira giko giki ngwataniro ya athurimi a mohoro guku bururi-ini ni tumite ndumiriri ya kuria thirikari ike mituki mihango-ini ya uthuthuria wa gikuo gia Sharif netigirire aria maratabanire giko kiu ni moero makinya ma watho. Kurerikana Sharif okire guku bururi-ini mweri wa mugwanja mwaka uyu na akoretwo agithuthuria riboti ya ciiko cia ungumania kuria akoretwo agiteithiririo ni andiki angi a mohoro a guku bururi-ini. How it's been described is that there's been one rule for the elite. Sharif aciarirwo bururi-ini wa Pakistan mwaka-ini wa 1973 na ambĩrĩirie wĩra wa kwandĩka mohoro mwaka-ini wa 1993 arĩ mũrutwo university ĩmwe ya bũrũri ũcio. Akoretwo akĩruta wĩra nyũmba-inĩ ya mohoro yoĩkaine ta Ari Digital kuria aratongoragia tabarĩra ĩtagwo Power Play na kũmemerekia riboti cia mohoro marĩa athuthurĩtie we mwene. Jata ya Sharif ta mwandiki wa mohoro ikoretwo igicangarara bururi-ini wa Pakistan amu ni umwe wa memerekia aria mahotete kwigwatira ngumo na kwamukira ngerenwa kiheri iria atugitwo ni undu wa wira wake. Mwaka-ini wa 2016 ahotanire ngerenwa ya mumemerekia nguthi wa uthuthuria wa mohoro. Mwaka-ini wa 2018 akihotana ngerenwa ya mumemerekia uria uhigiire maundu ma kiriu kuria naguo mwaka-ini wa 2019 president wa Pakistan heire ngerenwa ya Sharif atiga thutha mutumia na ciana 5. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Na nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Rũhonge rwa gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi IPOA rũrenda rũhonge rũrĩa rũthũrimaga maũndũ ma thĩinĩ megemanie na maabitha a borithi rũtiganĩrie gũthuthuria maabitha ana a gĩkundi kĩa SSU kĩrĩa gĩabunjirwo nĩ President William Ruto. Maabitha aya makinyĩtio igoti-inĩ makĩgwetanio na ũnyitanĩri wa mĩgwate na njũragano cia raia erĩ a bũrũri wa India mũtwarithia hamwe na mũtwarithia wao wa taxi. IPOA yugĩte rũhonge rũrũ rũtingĩhota gũthuthuria maabitha ake na wĩra wa gũthitanga maabitha a borithi ũtabanagio nĩ IPOA. Kurumirira ciuria nyingi iria itari na anja ciana maroraga Kenya na thutha mutheri gutemire yao njũĩ-inĩ itiganĩte riu ruhonge rũrĩa rũthũrimaga mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi nĩ rwereire ũthuthuria thutha wa ndeto kumbũka atĩ maabitha a gĩkundi kĩa SSU maya gũkorwo nĩo maratabanagia ngero ici. IPOA has commenced investigation and audit of recently disbanded SSU that unit and other units, all formations within the NPS to establish the propriety of the operations and the level of professionalism. IPOA is further keenly investigating NPS action and or inaction following numerous complaints received of enforced disappearances, abductions and murders. Kuringana na IPOA rũhonge rũrũ rũrathuthuria macira 112 ma andũ kũũrana njĩra ĩrĩ na kĩriga marĩ moko-inĩ ma borithi. Mĩĩrĩ 25 ĩrĩa ĩrutĩtwo rũĩ-inĩ rwa Yala mwaka ũyũ, mĩĩrĩ 13 ĩrĩa ĩrutĩtwo rũĩ-inĩ rwa Tana na njũragano ya andũ 13 hamwe nao maabitha a borithi na raia erĩ a India hamwe na mũtwarithia wao wa taxi. Gatagatĩ ka mĩĩrĩ 25 ĩrĩa ĩrutĩtwo rũĩ-inĩ rwa Yala, ũthuthuria wonanĩtie andũ 12 makuire kumana na nguraro cia mũtwe, rĩrĩ erĩ marĩ na nguraro cia nda na gĩthũri. Mĩĩrĩ 13 ĩrĩa ĩrutĩtwo rũĩ-inĩ rwa Tana yonanĩtie irema cia kũnyamario, rĩrĩ mĩĩrĩ 11 yohanirio na mahiga kuonania ngero ici ciatabanirio nĩ andũ kana gĩkundi kĩa andũ marĩ na muoroto ũmwe. Aingĩ arĩa moragĩtwo moirwo kuma kaunti-inĩ ya Nairobi. Preliminary investigations point out that the nature of injuries sustained or cause of death point to same or similar perpetrators. DNA profiling is ongoing to establish victim identities. IPOA yugĩte nĩ ĩraremwo nĩ kũruta wĩra kumana na maabitha amwe ya borithi kũrega kũnyitanĩra na rũhonge rũrũ. IPOA ndĩkenetio nĩ ũthuthuria ũyũ kuoererwo nĩ rũhonge rũrĩa rũthuthuragia maũndũ ma thĩinĩ ma borithi na irenda ĩtigĩrwo ĩkiuga mawĩra mamwe ma IPOA nĩ maratabanio nĩ IAU. The IAU, Internal Affairs Unit of the National Police Service, have taken over those investigations, and those investigations are squarely or should be squarely with the authority, because the police, as you know, cannot effectively investigate themselves. So we are also asking that this authority be left to carry out its mandate
without interference from the National Police Service. Maya magithiaga na mbere maabithana ni makinyitio igoti-ini ria Kahua magicukirwo kunyita migwate na kuraga Mohamed Zaid Sami, Zulfikar Ahmed Khan hamwe na mutwarithia wa taxi Nicodemus Mwangi. Ana aya mekuhingirwo nginya muthenya wa gatatu riria makamenya kana ni meguthie na mbere na kuhingirwo thutha wa mwena wa athitangwo kuregana na ihoya ria ruhonge ruria ruthuthuragia maundu ma thiini ma borithi ruria rukinyitie ana aya igoti-ini rukirikana rutingithitanga maabitha a borithi indi magirirwo ni guthitangwo ni IPOA kana wabici ya mutwarithia wa thitango cia muingi. Not going to give you a ruling on the spot. This ruling will have to come on Wednesday. Unfortunately, to enable we come up with a well-reasoned ruling. The internal affairs of the National Police Service Commission is an entity unknown by law to make such an application. Maafitha aya ni Peter Muthega Shuke uria urari kamanda wa SSU na mutwarithia wa mihango ya kunyita atatu acio migwate, Francis Donye uria urerikana niwe watwarithagia ngari iria yahingiririe taxi ya raia ya India, John Mwangi Kamau uria urerikana niwe watwarithirie ngari iria yateire miri ya atatu ya mutito-ini wa Abandeas, na Joseph Kamau Bogwa uria urerikana ari umwe wa anyitani migwate. Mihango ya gwethana na raia acio a India mutito-ini wa Abandeas ndinagia na umithio amu maabitha aria maratumitwo mutito-ini ucio maracokire na mahindi guo na indo ingi iria irathuthurio. Ruhonge rwa guthurima murutire wira wa maabitha borithi rugite abitha o wothe wa borithi munene kana munini uria ukunyitwo na mahitia ma njuragano unyitani migwate ona kana wagarari o wothe wa kiwatho egukuithio murigo wake kiumbe. Ruhonge ruru rukiendekithia honge cia hau kabere cia borithi iria cianagwetanio na wagarari wa watho onacio ihingurirwo thitango. Giribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Wega muno Mwangi wa Maina ni undu wa riboti iyo yaku. Atongoria a mbunge ya kaunti ya Meru ni matigirwo wira wa kwaraniria na gavana wa Meru Kawira Mwangaza kweria gwetha kihonia kia ndugamano iria irikuo. Maya makinyanirio thutha wa senator wa kaunti ino gutongoria gikaro na abunge amwe na MCA a kaunti ino. Ori nake gavana Mwangaza gwita ati ni hariria kurutania wira na MCA aya no ndegwitikira mahuthire iturwa ciao kumutindikiriria niguo eke uria o marenda. Gathani wa jehene mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Kigina kia wiganania kuri wodi cia kaunti ya Meru ni gatagati ka maundu maria makanitie kirirembe kaunti-ini ya Meru gatagati ka mbunge ya kaunti na gavana Kawira Mwangaza. Gavana Mwangaza akiaria na andiki a mohoro wabici-ini ciake nao atongoria amwe ya kaunti ino matongoretio ni Seneta Murungi Kathuri magete na mucemanio na ma MCA uria maugete na wagwetha kihonia kia ndugamano iria irikuo. Kawira arorota MCA ni undu wa kiria ugite ni kumuthingiriria ahitukie maundu maria marenda ma kuheana kigena kia wiganania o wodi gutekurumirirwo watho. No mucemanio-ini wa ma MCA na mwaho umwe wa atongoria wonanitie kunyita mbaru kiria MCA maratindikiriria gikinyanirio. Na sasa kwa sababu kuna hiyo kasumba ya kwamba watu wanashimbiana mashimo, mimi naye sitakubali. Nataka muniletee something that is written, that is what you want is this one, you want this certain amount of money, these are the procedures, these are the people that will be held accountable in case the funds go wrong. Waweze kuwekewa pesa kwa kila ward, alafu gavana mwenyewe kupitia ile CIDB ile maoni wamechukua kwa wananchi waweze kutumia hiyo pesa wao wenyewe executive kufanya maendeleo kwa hizo ward. The leaders wa MCAs wametuambia vile wanataka na tukaona sheria za Kenya zinaruhusu mtu ajaribu kujua ni nini haswa itaenda kwangu. Uyu ni mutugo kurigana na MCA ukoretwo kuo na wambiririo ni gavana wa mbere wa kaunti ino Peter Munya Kireto Murungi akiotwarithia na mbere na riu marenda Kawira ndakaoteanirie. Sasa ni gavana Kawira Mwangaza tunamuuliza Munya alipeana 25, Kireto akapeana 20. Na wewe kwa manifesto yako ulitembea ukisema 100 million. Sasa tunauliza hiyo 100 million sasa kwani imekuwa ni zero? Simply because Governor Munya was giving them, Governor Kireto alikuwa anawapatia na ni lazima niwapatie, ndio nitawapatia. Lakini this time round mambo yamebadilika. Hakuna pesa nitapeana kienyeji. Utongoria wa mbunge ya kaunti ya Meru niguo utigiirwo wira wa gutongoria giikaro na gavana Mwangaza uria ona keugite ndari na thina kurutithania wira na MCA ona gutuika ona mifango-ini ya miario ino
no marekanirira mikana. Yeye ile siku atataka atatuita, lakini hatuweza andika barua. Tutaandika barua tukisema nini? Kama anataka tuandike barua, atatuandikia barua, tutamji. It is very unfortunate that even the governor of Meru has resorted to addressing the assembly through the media, as if we have closed the official communication channels. Ofisi yangu iko wazi na kuna procedure ya ofisi. Mukikuja munikose kwa ofisi, that's why we have the deputy governor. That's why we have other relevant offices. Atongoria aria magete na mucemanio na MCA ne makararetie ndeto cia kwerekana amwe yao ne marahuthira iturwa ciao gwakiriria mwaki uria urarirembuka kaunti ino makiuga o marenda kihonia. I'm not ready to pocket even a single coin that belongs to mwananchi wa kawaida. I will not be intimidated to be a thief. Kama hivyo kusema viongozi wa Meru wa national government wanajaribu kuharibu county assembly. Hatuwezi. Kuna sheria, kuna kanuni, kuna taratibu, kuna katiba ya Kenya. Tuungane tukiwa viongozi wote pamoja. Sababu ukifanya kazi peke yako na mimi peke yangu, mwingine peke yake, hatutaenda mbali. County ya Meru ekoretwo na ithigithia utogori-ini gatagati ga Kawira na MCA aria merega kumururuka bunge-ini Kawira akiariria bunge rita ria mbere. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Gathoni wa Jihia. Nwega muno Gathoni wa Jihia nĩ wa riboti yaku ndĩrenda twambe tũkire tũgicokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ mũteti Gladys Jerry Mwangi kana Gladys Chania kũrekererio nĩ igoti na ciringi na mbere ya ciringi milioni 1 nĩ ũndũ wa cira thĩinĩ wa cira ũrĩa mũgetheire wa kũragwo kwa mũthuri wake engineer George Mwangi. Icio tũgũkũmenyithia twacokeria reke twambe tũkirie. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Hey, Veronica. Ironda ciothe cionekaga koguo ri kuri andu makoragwo na ironda cia ngoro cia meciria no itironeka. Ugaturithia mwari wakwa nikiwe kirio Niweka muno nĩ ũndũ wa gũthii na mbere gũikarania nĩguo mũteti Gladys Jerry Mwangi kana Chania nĩ arekereirio nĩ igoti rĩa Kiambu na mbele ya ciringi ya mbeca baribari ciringi milioni 1 cira-inĩ ũrĩa mũgetheire wa kũragwo kwa mũthuri wake engineer George Mwangi. Akirekia Gladys mũcithania Wilson Radin no arerekirie mwĩkũĩrwo Morris Mbogua ũrĩa mathitangĩtwo hamwe. Mbogua ararekirio na mũigana otocio wa bail manathitango rendekirĩtie Chania thiĩ na mbere na kũhingĩrwo nĩguo ndakaigire kumugwa kuria marauga kuri na wira na wa ngero ya uragani makio mwe arutia wira amucicio no mwikuiro ndari aramenyeka uria no mwikuiro ndari aramenyeka kuria ari borithi mahetwo thiku mugwanja cia kurikireria uthuthuria cira-ini ucio. And this is not a trial so far. At the moment, the investigating team are still operating on theories, possible theories, as to the whereabouts of this man, who was a servant to the deceased
or a servant in the na riboti yo nä gå mohoro maitå na njä ra nguhä ma ithaa rä rä mohoro mangä no na ciehanda thaa ithatå cia rå cinä njeri wa unjigeithä må no ndakuona nä ndona å rä a ranjå ria må ndå gwä two njoroge no rä caragacaraga Tea Factory å kue macani ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Thega wa Mũnunga geithĩka mũno Thega wa Mũnunga na thengio mũno nĩ ũndũ wa ũtugi ũcio waku mwarimũ Macharia wa gĩcagi-inĩ Kandara kuma kũrĩa Mũrũka onawe wanjĩra mĩtambo-inĩ mathaa mathiĩte mũno koguo ngũhutia andũ erĩ harĩa Facebook nĩgetha tũthiĩ ngathĩti-inĩ Esther Thathi The Rasta Girl geithĩka mũno ndakuona rĩnja twĩ hamwe Ciruka mamwe kũrĩa Rũirũ na mũndũ gwĩtwo Steve Touch Mũigai na Esther Modia nĩ ndakuona Kamau wa Chapo nĩ ndakuona ũranjĩra good morning ũrendithĩria Shabiki Mwangi wa Nyeni kũhona kwa naihenya nĩ ũndũ wa kũgĩa na mũtino wa barabara pole sana Mwangi wa Nyeni nĩ Shabiki witũ nĩ nyonaga akĩandĩka ndũmĩrĩri na Shalmith Mwangi nĩ ndakuona ũranjĩra good morning kuma kũrĩa gwĩtagwo Eldoret handũ hetagwo Langas na Shalmith wa ndirikania one of our producers onake etagwo Shalmith koguo geithĩka mũno Shalmith wĩ kũu Eldoret Langas kama wĩ na mũndũ hiũ ũmwe kana erĩ tu na tũthiĩ ngathĩti-inĩ niĩ ngwĩka ũrĩa woiga tondũ ũkĩanjia gũthoma message woiga atĩrĩrĩ ũgũthoma andũ erĩ atatũ tũcoke tũthiĩ ngathĩti-inĩ so already nĩ ũgũtuĩte itua rĩu na nĩrĩo tũgũbuata tondũ me I follow orders haya gĩthikĩrĩrie mũndũ mũthingu na ngĩgwa ndatengemanaga ogũtengemana Ngai nĩ amũnyitagĩrĩra nĩ thaburi 37 kamũhari ga 24 atĩ mũndũ mũthingu na ngĩgwa ndatengemanaga ogũtengemana Ngai nĩ amũnyitagĩrĩra nona amũnyitagĩrĩra ũguo koguo ndũharaganaga ndũtengemanaga mũndũ mũthingu ũcio nĩ niĩ ni ngaro ya senior baba ngaro ya junior watu hende mĩrĩrio thank you baba asante thank you ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya supermarket ya Broti ĩrĩa kwa marĩtwa ĩtagwo Optiven wabatara ng'ũndũ Kiambu Thika Gatanga Road Kitengela Nanyuki Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven tũrĩ na projects harĩrie wega icigo-inĩ ici ciothe. Na to ũguo tu nĩ amu thĩinĩ wa supermarket ino ya Broti no wĩgĩre kĩndũ from as low as 149,000. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Veronica. Ironda ciothe cionekaga koguo rĩ kũrĩ andũ makoragwo na ironda cia ngoro cia meciria no itironeka ũgaturithia mwarĩ wakwa nĩkĩ wekire ũũ Mũndũ kũra ndatũngaga wa ndũgũ ũĩ korĩa ndĩrauga ũtagũthumbũra nĩ kũhikia waceke niĩ ndakũrekeire tene mũno na gũtirĩ ũthomaga narĩ ũngĩ ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa gũtinia mũkwa wa ũciari naguo wendo rĩ ũrĩ weciria ũhoro wa kũhika rĩngĩ nĩ ngoro ya mũndũ kĩũmbe Anita nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgĩciria mwanake no akorwo agĩkwenda mwanake ũcio nĩ akwendete Anita ũrirũ wa wendo gũtirĩ mũndũ ndĩrenda niĩ ndĩ sawa o ũrĩa ndĩ o wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩguo kũrĩ tondũ bata ndũbatafataga yes Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ wagĩthio nĩ Kĩnyambi 1960 na ndĩmwĩrĩga tene mũno njagathi nĩ ndĩkwĩra ũguo nĩ kuga atĩa mũndũ ũcio nĩ agĩire mbia mũno cia maĩ Kĩnyambi rĩu akoragwo na Kĩnyambi Water Services haya nĩngũmwetha I will look for him he's my friend a purifyaga maĩ agũrire machine ya 18 million ya Kĩnyambi Kĩnyambi Water Services he's doing well he's a water mogul rĩu ngeragia nĩ tondũ tũmwe nĩ tũthi ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ kwĩna claims of assassination kana kwĩna njĩra cia kuga atĩ mũndũ aroragirwo wĩ mũbango ũngĩgwa assassination rĩ ti kũragwo na kĩmahĩtia
nĩ mũndũ mũikarĩre na koragwo nĩ kora tikatirĩ no borithi maraiga atirĩrĩ aca ithuĩ nĩ wĩra witũ tũrarutaga then mũndũ haroka mahĩtia maraingĩra arĩ wĩra ũrĩa tũrutaga wa kawaida gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagirĩrĩria ũici wa ngari na ĩna andũ na ciĩko cia kũnyitana kĩa hinya kũnyitana mĩgwate. Ũndũ ũyũ ndaũthoma hakwa nĩ ũranditũhĩra tondũ hena mahĩtia maingĩ mũno mareyumĩria. Tũkerwo atĩ ngari ĩno let's start with what we know. Let's start with what the papers are telling us. Wapereri hena mũndũ retwo aretwa tia who is at the center of everything. Ongerwa gatheti ya The Standard ndenda cioke ciere nigetha turekani na horo uyu once and for all. Mũndũ gwitwo Douglas Wainaina kuri mweri 23 mweri ũyũ tũrĩ wa 10. Douglas Wainaina mweri 23 kwari Sunday. Agithie Pangani Police Station. Akirifota ati gari yake KDJ 700F ni ya yuo. Correct. Akiwa hari ripoti yake ya borithi ati egupakite ngari iyo jawa nduka ya indo cia thitima na thĩinĩ atiga mwana wake. Na tutireo nĩ thaa cigana. No nĩ apaki ngari na ina mwana thĩinĩ wa kahĩĩ. Na nĩ ora. Enda kĩhũra riboti. Thigari Meru ũguo makĩanjĩrĩria gwetha ngari ĩyo. Nĩ mahotire kuona mwana ũcio kũndũ kũretwo Olosuritia ACK Church in Kiserian. Olosuritia rĩ ona kuona kũrĩa Kiserian na kuno Kajiado. Gũgĩcoka atĩ ningĩ nĩonetwo Kiserian Dam Estate. Acoka ningĩ akĩonwo Olepolos Hills. Na triangulation yako nĩ rĩa kũhota kũrora ngari kũmapu ngari. Thigari cia mwena ũcio wa Magadi cigĩkĩra road block thutha wa kũheo ũhoro nĩ thigari kuma Starehe Nairobi ĩkũrĩa riboti yahũrĩtwo. Road block yekĩrwo barabara ĩrĩkũ? Kwenia Kamukuru Road. Na ti road block ĩrĩa tũmenyerete nĩ ya mahiga mekĩrĩtwo bara. Okay. Ĩno tũmenyerete ya nyamũ igũgũ Nyambo eti ya Nyambo. Ĩno nĩ ya mahiga kuonania tũrĩ o thutha. We are still in third world. Tutire Nyambo. Twĩ third world tuhũthĩra mahiga. Na Kajiado ti kilomita 100 kuma Nairobi. Nĩ handũ hakuhĩ. Koguo thigari cihũthĩraga in modern times. Kũiga tũmahiga bara. Century ĩno nĩkĩ? Nĩ 20k? 21st century tuhũthĩra mahiga bara. Okay. Dereva kana mundu gwetwa Huram Ahmed na Arshad Sharif rutio mo oragwo etu oreto Arshad Sharif reto Sharif makĩhĩtũka Nyambo ya borithi ti Nyambo mahiga mau maigĩtwo bara makĩmahĩtũka. Ũndũ ũcio ũngĩ rauga GSU officers shoot at vehicle KDG 200M but they proceed with the journey. Makiratha ngari no mekwĩrĩtwo nĩ ngari ĩrĩkũ ya iyo. Tatiga nyambe njũria atĩrĩrĩ. Tathoma hau ha GSU officers tunyite wega. GSU officers shoot at vehicle KDG 200M but they proceed with the journey. Who GSU vehicles or the ngari ĩyo nĩ yahũrwo rithathi no ĩrathiĩ. No nĩ ngari KK. KDG 200M eno ebishene ya Daily Nation. No nĩ riboti ĩrauga nĩ ngari namba cigana ĩkũiyĩtwo. Nĩ kĩtwo tarehemu. Tukuma na KDJ 700F. Nĩyo kũripotwo kũiywo. No nĩ ĩrĩkũ yarathwo? KDG 200M. Aya. Mũndũ gwĩtwo Huramu rĩ. Nĩ ndereba nĩ aratwarithia ngari ĩno. Ahũrĩra mũndũ gwĩtwo Nakar Ahmed. Uno akuma bũrũri wa Pakistan. Na mũranĩtwo arathwo. Haya, ũyũ Nakar amwĩra atĩrĩrĩ. Gerera haha kwa no makinya kĩrĩa-inĩ gate-inĩ yake rĩ.
Niguo tathoma makinya gitini yake marona aya my brother ni arathirwo na akua ni muratha mutwana ni akuire haya rugiro wa Daily Nation ile ni turona uria rithathi ciingira nona mbica no Daily Nation rithathi cingirire kuma gicicio gia thutha ciathie ogitini hare he mukuo igite giki gia thutha kia passenger ndinathi kwa dereva acha tondu riri wa mbere twerwa tiriri na he handu twateo ningi nikyo ngwandikaga nigetha tunyite rugano twirirwa atiriri borithi ni mamenyire mwana ni onekire koguo mararatha ki haya aiko ni mwana ri aiko mwana ni onekire ri koguo ngari gitirwo nau haya agikorwo akire ngari ni no irarathwo ri na kwarathwo mwena wa mukuo already mwana ru ni onekire gukirathanwo itondu toro mwana ni arekotirwo ni ariko gwiciru mararatha muici wa ngari haya haya muici wa ngari ri matingia kiratha ndereba ule gutwarithagia ngari maratha mwena wo motho niki kana mahure ngari rithathi maguru ikirugame thutha na hindo ni thaci nikio kurerwo tathoma standard irato yate hau iguru tough questions after journalists killing yes kwina ciuria ndito muno yorio uyu wekeka 22:00 hours ni thaa 4 cia utuku na kwa riboti borithi ya Magadi wathio haria uhoro ucio wekeka ni maabitha nene ndigutinda ngigothe nia anene a borithi kumena Kajiado boka gothe county police commander sub county police commander officer commanding station on CS DCI Kiserian officer commanding station Magadi na scene of crime personnel kuma Kajiado North sub county kwa menya ka atiriri eno mwaratha u mwaratha mwandiki wa mohoro wi gatu kuma bururi wa Pakistan wetagwo Arshad Sharif wa miaka 50 na mwamuratha niki ateni mistaken identity tutikowe ate mwaratha na mwamuratha niki tutikowe no twaratha mukurathaga ki rithathi ne ciake mukuhuraga riu mwere wake we ciromo this it has ruffled feathers of the high and mighty. The world is calling for answers. Riti Nairobi, ti Kajiado, ti Magadi, ti OCS Ororio, ni president Ororio. To the page 5, dunia ya nation. Wigwe uria session nene thini wa the chiro iri ohoro uyu. Tondu hau ndagutwara hani ndu wa hau waiga the world. Dunia yothe yangai irenda kumenya niki kirathire na mbere na mundu ni umenya ni kurarorete kwao ni aracaragia tondu ni akoretwo akirekereria ndumiriri cia nigukuonia page 3 abeto ne haha BBC irari ya mbere kuyana ohoro iraiga prominent Pakistan journalist shot dead in Kenya. An investigation has begun in Kenya after well-known Pakistan journalist was shot dead on Sunday. Al Jazeera, outspoken Pakistan journalist killed in Kenya. Not shot dead, killed. Reuters, Pakistan journalist killed in police shooting in Kenya. The Guardian, Pakistan journalist killed by police in Kenya was a case of mistaken identity. Daily Mail, Pakistan news anchor is shot dead in Kenya months after fleeing his home country. Tadi page 3. Gazeti yako. Kwa hiyo haria kona ini haria rugongori niturerwo kaundu Sharif was about to release explosive graft documentary. Mudogo to Sharif uyu muragwo ri ni arari arekererie ripoti igie ungumania mureka yako wao mureka yako wao iretagwo behind closed doors eno thuthuria arekaga wa wici wa gikiro kia iguru na makire ungumania na uria politicians kana ateti bururi ucio mahuthagira international financial system and offshore jurisdictions to launder their ill-gotten wealth. Kuhithania utonga uria monete na ngukumio mundu uyu Njoroge ri kwa uri na mundu mamwe araigwetwo akiuga he was hard saying that accounts were opened in the names of those low wage employees who do not come into the tax net. Anita kule kwao
Money used to be deposited in those accounts, and finally, they used to land in the accounts of either Hamza Shahbaz, Salman Shabhaz, or Shehbaz Sharif himself. They said people used to come with gunmen into the banks. Wapi omenye araragia maundu marahutia prime minister wa ole rathuri omenye kuragire prime minister mweru kari jaro omenye fururi wa Pakistan ri prime minister wa orari mundu ndoi wathakaga cricket metagwo Khan no kana Mr Khan akieherio. He was disqualified from running for political office for 5 years after the Election Commission of Pakistan IEBC yakwao said he concealed gifts he received from foreign leaders while in power. IEBC yakwao ira berare iraiga mundu gitoka prime minister ndekuruga makaida ka miaka 5 tondu ni arare hagiro tuthendi na iheo ingi na ndaraigaga ati kama wathi gucerera mutongoria ni mundagithia moko matheri wathi boko wathi eri kanyamuka wa muheni agire kwandika ati kama gwa kang'ethe ni okire guku na akendigira milioni 50 milioni ni atiga milioni 60 million nderito ya pesa kuongira Benjamin Wangari ni oka wagire kwandika by the way you have to indicate Wangari ni oka atiga milioni 70 cio othe uthi ukiandikaga nigetha urire ukamahe wira ri gugatuika wa mahiro ira tondu makurehire kiheo tareke kire kirarehe thina kungi the next election for wa Pakistan githurano gikio ni kia October next year when the tenure of Sharif a long time rival of Mr Khan Sharif ni uria wikuo na ni ukoretwo maundu makendiko makireta kwa haya a long-time rival of Mr. Khan and a brother of former 3-time Prime Minister Nawaz Sharif ends. Makururia ginyochio. Nawaz Sharif ni brother ya uria wari dominated Prime Minister wa wiko thaicire. Matwaranaga na Mr. Khan. Uria wari ndangirugama nundu wa tuheo. Tondu hindi ya yari in power aheagwo tuthendi na iheo na data gathaga. Na kama uri mara marikitwo maungumania marikitwo ma Prime Minister uria wiko thaici. Ni mundu uriku uyu uroragirwo twanyita wega ni twanyita rugano rure rurathi riu ri ugo guturite ni kurarorite tondu bururi wa Pakistan njoroge ri uri andu aria moigago ndo na mageka ni maramwirite we ni arorotago koguo mundu journalist ri wa mbere ni ararutaga maundu marito muno ma thirikari na ni kuri andu angi mataramwendaga bado marari ngingo-ini yake makimwiraga we ni tugukuraga haya ningi acoka Kenya ajia guthondeka ningi maundu mage megi uhoro wa ungumania makinyaria na a Kenya arikia mohoro a Kenya ari wira-ini ucio ri thainya cio tuko oragwo ati tondu ngari yake ni aruga nyambo igichiririo ni ria ya reported banga-ini ya yuo arakwire kilomita 10 kuma kwao kuri arorire ruo ri giku aroriire gikuo kwao aroka kura riu ni undu ucio ri prime minister wao ni araririe na president wito ugethie page 4 ni mararanirie prime minister wa Pakistan Shehbaz Sharif ni arahurire president William Ruto thimo ni undu wa horo ucio na aramwira no ende ensure fair and transparent investigations. Riu andu akuria Pakistan aingire marauga atiriri mundu ona ndanoragwo ni thigari cia Kenya Tadoma some Pakistanis how igoro. Some Pakistanis are alleging foul play on social media, blaming Sharif's killing on their government. Ati maraiga atiri ona ngwaroragirwo Kenya. Kenya. Twarora ithui. Kenya ndiri handu irokira. Ni thirikari no yaku we prime minister ithitiguo. They are blaming Sharif's killing on their government. On their government. Mara ciria tare thirikari ya ramuri uragire Kenya. Tondu mundu ni aramurikaga ki maundu maungumania ma thirikari ria ikuo thaici riu ri uigwe ingi na cio ri kuri na andu angi aria kuma bururi wa India na India na Pakistan ni neighbors na rivals matiguanaga riu ri ona tutarikitie cia uhindi aria ri riu ningene gua kaici umenya New Delhi na Nairobi hari handu hanyitanu hena gathigithigi riu ningene tuongerera Islamabad haya India na Pakistan makoretwo me mabũrũri mataraiguana kuma 1947 nona kuma 1947 makoragwo mari bitter rivals umenye mari rungu rwa Mũngeretha niguo wari bũrũri ũmwe tene mari rungu rwa Mũngeretha na colonizerwo ni Mũngeretha maheo muthenya ura maroka kuheo kana ihinda ria maroka kuheo wiyathire aria makigo mekwenda gutigwo me bũrũri wao mwanya na India gitigwo bũrũri mwanya
magicoka he kundu marwagire gwitagwo Kashmir kwa jeru Kashmir makagia tondu na kwi India administered Kashmir, Pakistan administered Kashmir, na ni kuri handu hangi hataingiragwo niho ni either of the two, no man's land. Haya mabũrũri maya merĩ ni mabata muno harĩ ithuĩ. Why? Macani maitu manyuagwo Pakistan kwa wingi, na tumkenage muno hindi ria matarahota na India na Pakistan tondu India no niri macani mao maingi muno magitia maiguane macani tutingigira tutitwara ndonyo kwa gutwagirwo ithuĩ gutigagira andu amatira iguana. Haya nayo India ri India ni yabata muno kuri ithuĩ Njoroge, nikuo tuthiaga thibitari kana nikuo ndawa nyingi ciumaga, na ungirora uhindi twendogwo naguo gukira athungu na arabu. Ini drigwa aya matura maiganire njata nona India na Pakistan they are bitter rivals, they are always on the brink of war. Ona ni moragia kungioka kaundu no ithuĩ mundu ucio ndanoragirwo ko aroragirwo kuruta India. Arabu ni mari nuclear Pakistan ona India nuclear armed. Ai Mary ogwo oiga makoragwo tharia wone makoranire maitho geria wone na ni mabũrũri harĩ ithuĩ erĩ ni abata no kuiguana kwao rĩu nĩkuo kũngĩkorwo kwĩkĩrĩa rĩu rĩ hahe gũthiĩ atĩa. Na nona Pakistan na India nĩ kĩrona ũyũ ni Pakistan High Commissioner wetwo Sakleen Sheida ile tutiakirikanio ngikano na High Commissioner kamenya acio ni Commonwealth Commonwealth koguo India na Pakistan twathirwo ni mukoro ni muthungu mwe nikiona ntuhotanaga ndika niwe muhindi tutire uru nake muhindi tuwe muthungu na tuwe mwarabu ona mathina makwa kireta maguku gwitu tuthi page 6 na 7 nwarikana gikundi kirika ko 6 twaje page 6 gikundi getagwo SSU kirari kule kwa DCI kirafujwo ni President William Ruto giafujwo ri ni tondu kuratika nikio gitabanetie njuragano cia andu aria makoretwo makiagwo na makorwo monekete kundu gutiganite mari orage kunyita andu migwate makoragwo njũĩ-inĩ mititu naki taru kuri andu matari maroneka amwe monekire a list of missing persons amwe manoneka kuria rũĩ-inĩ rwa Yala. Hemuno Joseph Otieno abita kuoneka GSU headquarters acokire kuoneka atetwo rũĩ rwa Yala. Hena Philemon Chepkuonyi, Peter Mutuko ucia aya marutirwo Dandora. Hena Frederick Omondi uya arutirwo kurwitagwo Njoro. Hena Stephen Butia Lairuka uya arutirwo Nairobi. Hena Jeffrey Jogu uya arutirwo na Gikomba. Donosio Ateba Okitui ni ya Kenya Kamau kuma Busia. Gaitano Ilavuna Kalasia uno wa Kisumu City nikuo arutirwo. Edwin Mutharuki Kei arutirwo kucio Dandora. Haya Yahya Mohamed Ebu Titus Tisusa Nairobi. Wilson Konda Okumu Navakholo. Edwin Tabu Otuke Kayole. Hena George Atieno Adede Gori Market. Hena Kevin Makoha Navakholo. Rockefeller Mapua arutirwo Australia Adam Wanga ona kira ria muco Mumias mudugutwo Patrick Keige ria muco na kira Jamhuri Estate Gong Road Richard Ouma Oreti ria muco na kira Capital Boa. Haya ru andu acio othe ni amwaria ru borithi ni IPOA iraiga atiriri borithi matikarekererio mathuthurie aruna ao reke wira ucio rutwo ne no rigane kuri nyamwire twarikanie tawo itano affairs maraigaga itano affairs ndikare kwe thuthuria maabitha a borithi tondu borithi matigeta guthuthuria abitha ao reke mathuthurio ni IPOA. Haya nituthie page 7 uhindi uria uracharagio ni kuroneka ta kumenyekete kuria wathire kuratika andu aya eriri Indians aya eriri kana andu aya eri a bururi wa uhindi ri na ndereba wao ri matwarirwo mutitu na makiuragwo. Na matwarirwo na ni mutitu wa Aberdare by a 4-man squad ya Dwana ndio mama twarire na ni akuma kwa DCI. Afitha uria rathuthuria maundu maya ugwitwo Michael Kirui in a sworn affidavit kana anyuite muma agatariria filed in court yesterday said the three were marked men and it was a matter of
when, not if they would be killed. Already nimeritwo ni mekuragwo riu gutiari ati kana mekuragwo kana matikuragwo kwari mekuragwo ri. The affidavit does not highlight the motive of the murders but sheds light on alleged killer squad ready to pull the trigger and working closely with other rogue elements within the DCI. Haya riu kire andu makinyititwo Peter Muthe Gashiko, Francis Mwendo Donye, John Mwangi Kamau na Joseph Kamau Bogua ni mathitangitwo kuraga kana ni maratwarirwo igoti-ini marakinyirwo igoti-ini kuraga ahende aciari na ndereba wa taxi gwitwo Nicodemus Mwania na maratwarwo igoti-ini mbere ya mucirithanio gwitwo Diana Mochache. Ana lego thukite wathuka turikie na back page ni thaa cigana tuthie page 8 tutarogame page 8 kwena handu hanyitanu kidogo hegi uhoro wa commission ya ithurano na mihaka guku bururi-ini. Wa mbere president ni erega gutangatha ati kwena mieke ya wira ya ma commissioner kuria kwa IEBC. Wa mbere undu uria tuwi ni ati Chebukati, Boya Molu na Abdi Gulie ni mararikia wira wao January thutha gutungata miaka 6 na ukirikana commission icio the cia bururi tondu ikosi na constitutional mandate ni ino ni horo wa constitution ni gatiba ri maikaraga miaka 6 yathira okeherera riu wira wao ni muthiru ihinda rĩao nĩ ithiru kuria kwa IEBC. Andu a IPA ni maramba kurehe thina kidogo waki maraiga gutiagiririe kwamba kwanirirwo tondu ni maretigira kuhota kuranirirwo miaka 3 ya commissioners na ne marona ta haiko na kaundu kangi no arikana kuri andu angi mecukagirwo kaundu. Not everyone is happy with Dr. Ruto's move to declare the anticipated IEBC vacancies. Taruka Alonso arauga atiriri mutongoria wa kiama kia Wiper uria no wa ngwataniro ya Azimio la Umoja. It is suspicious that Mr. Chebukati was taking an early retirement when IEBC was planning to oversee pending by elections. Wona ithurano nini ciroka na Chebukati ri ni ajia kuthie ogatene mbere ihinda riake riria riagirire. Igani kigiatumanjie kwanirira tene uguo. Mr. Musyoka also warned IEBC against hounding out 4 commissioners who clashed with Chebukati during the announcement of elections in August. The 4, Francis Wanderi, Irene Masit, Justus Nyang'aya, and Vice Chair Juliana Cherera, were appointed in September 2021, meaning they have until September 2027 at the agency. Manyita. Aya naari mareganire na githurano ri ome wa ni magekithia githurano giki kingi kia 2027 kucia riu ni ngucanio cia githurano kiu nona ni kwanjia kwario tene kuciria kuri andu maronire githurano kihotanagirwo kuria kwa IEBC. Yes. Tuthie page last page kana ohendu kwenda kuga page ya muco kwina andu 5 mararegwo maraheirwo wira wa minister. Azimio irauga gwethwo angi tondu bururi ni uri andu aingi gwethwo other suitable Kenyans. Azimio irauga atiriri mundu gwitwo Mithika wa Linturi. Mithika wa Linturi araturite senator wa kuria kundu gwitwo Meru na Mithika wa Linturi ri arendekithagio atuike minister wa urimi kana ngirigasha. Marauga ti suitable. How you are saying it? Ti uria wauga. How you are saying? Marauga ti suitable. Mithika wa Linturi gwethwo mundu na Malonda atuike wa tourism kana wa ugendi na tige kuheo wira ucio is not suitable. Ucio ngene Zakaria Jeru. Zakaria Jeru arendekithia atuike minister wa migunda. Ti suitable nake. Ucio ngene former Malindi MP Aisha Jumwa. Uyu ni wa kundu gitagwo uruti wa wira muingi ni public service. Na wa muco wa gatano uri Azimio ararega ri ni Professor Jona Ndungu. Maruga gwethwo andu angi tondu bururi wina andu aingi na nduria makiari sources within Azimio group who did not want to go on record ni ngania wangania na ndarenda ko maundu make mekiro Hansard-ine arauga ati ngania wangania araiga that the president should nominate other suitable Kenyans. Bururi wina andu aingi gwethwo andu angi President William Ruto atige kurehe Mithika wa Linturi atige kurehe Penina Malonza atige kurehe Zakaria Jeru atige kurehe Aisha Jumwa na Njuguna wa Ndungu gwethwo andu angi Njoroge. Bururi wina andu aingi kindu gitagwo litany of cases ugo ni kuga atia mena mikuiko ya macira
So ndikirie tugucokereria na ngathĩti kana hena ũndũ twariganĩrwo na cartoon. Cartoon. Mena machira kĩhĩri. Kwethwo andũ angĩ matarĩ na mbĩgĩga na makĩrĩ kuo bũrũri ũyũ na andũ aingĩ Njoroge na Thomu. No wakamira ũthite cartoon-inĩ rĩ he kaũndũ ndaigua ke page 11. Page 11, yes. Na kaũndũ tũngĩia. I don't steal. Kaũndũ tũngĩia bũrũri-inĩ ũcio wĩtagwo wa Finland. Education lessons from the world's happiest country. Ati bũrũri ũrĩa wĩ andũ akenu mũno wĩtagwo Finland. Na ithuĩ twĩ namba 119 out of 146. No na Kenya haria mabũrũri marĩa andũ akenu kwao rĩ ithuĩ twĩ namba 119 tũcirĩte mabũrũri anga manini mũno. No ukene na riũa rĩrĩ. Dio tagũthiĩ kũiga kana njũrage mũndũ ngũige wega tũgĩthiĩ cartoon. Tũgetia kĩrĩa icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku. Haya, cartoon. Page 16. Cartoon rĩ ĩratwĩra Hustlers CS nominees. Ĩgatũtwara methoko. He ũraiga endagia phone chargers. Na ku unlock thimũ. Hewe na nduthi nekuĩte na ndũrĩa wa makia rĩ na ndinamenya nĩkĩ tarora mũndũ ũcio wĩna nduthi ena nderu cia white nena miwani acoka nduthi no akua handũ hekĩre helmet nĩ gũkua akuĩte helmet ta mũrigo nĩ macira marĩa namo nĩ gũtukanĩrwo nĩ mĩkwĩkwe ya macira. Haya he mũndũ ũngĩ wĩna ngũbia ya Gĩithĩramu wĩna matũ manene ũrendia thaa ũcio arendia thaa nauza saa hii ni 500 hii ni 1000 Jabera cina mbembe. Haya Jabera cina mbembe nĩ ndamĩona na rĩu hena mũndũ ũngĩ wĩna tũteru twa haha nona mũndũ ũcoragwo na tũteru gũkũ ũguo twa mustache. Mustache, yes. Arendia kĩbũ cia thimũ na ciohereirie guoko. Tĩ hamwe nginya hau. Hena mũtumia ũrendia nyanya. Ye mũtumia ũrendia nyanya. In fact erĩ marendia nyanya atumia erĩ. Na mena lipstick. Na matikũriga. Ũmwe ena wigi. No cio ngĩenjete gacuĩrĩ. Hena ũngĩroka kiuga dawa ya mende. He ũngĩ wĩna marigũ harĩa kaharati. Mana kĩbaũ. Maraihu. Mana kĩbaũ. Haya hena njamba ĩngĩ hau thutha ũcio wĩna marigũ ĩrendia icanũri. Na ndienjete ona ndũbũndũ ona ndiakĩona the irony. Arendia icanũri na nienjete. Na ndarĩ njuĩrĩ. No nĩ arendia icanũri. Kana korwo hiagĩria kwenderia ũrĩa wĩna kamaithikiri gatũthiĩ ũthiĩte ũguo. Rĩu rĩ mwandĩki akekĩra hasara tũthũrũbi. Kuga atĩa? Nominees. Kiugo hasara. Hustlers. Then CS nominees. Ati aya rĩ nĩo twacagũra makorwo ma minister no nĩ athĩni. Wĩra nĩguo marutaga. Ndanyita rĩu ũrĩa niĩ ngageria kũmĩtaũra from another aspect. Nĩ kinaya. Korwo nĩ mũndũ ũroragio rĩ andũ arĩa magĩokorwo nominated rĩ nĩ andũ marutaga mawĩra maya no ruti aya maretua nĩ wĩra ũrĩa marutaga na tiguo marutaga maretua nĩ athĩni no ti athĩni. Ndathoma kaũndũ gũtirĩ mũthĩni hau. Gũtirĩ mũthĩni wĩna mirioni 100 Njoroge. Tũcokererie na ngathĩti ya The Standard. Twakĩrĩkia ciothe ĩno ũndũ nĩtũgũcoka nayo tũtikĩambe tũikĩrie rĩu. Asante. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Golden Dreams Land and Properties Limited Kabudi Togoreti Oheani wa Title Deeds Makureheire Malindi Precious Gardens Dai Kamilo Grenizano Kuma Malindi Town na kilomita Grenanuvu Kuma Marereni Korigi Shady ne cancelled na Malindi Salt Buroti Shia 50 by 100 ne 120,000 Quarter acre ne 200,000 Marehimane Hamwena Title Deed Kobuk ne 35,000. Okay, what's it up? Return ticket
Site visit ne mweri ithano November. Zibone 0718-004455. Shera BD House, 3rd floor, Royal Town. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Murimi, Oregeril IPM, Makureheire, Mazao Flourish, ni fataraitha ya maithondeketwo nĩ indo cia kĩmerera na yongagĩrĩra nutrients cia fataterine. Hũthĩra Mazao Flourish ta Bioprimer kana Drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao Flourish nĩ yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725-806086. Ndũmĩrĩri ĩno warehwo nĩ kambuni ya Real IPM, ũnyitanĩri na European Union, Slovakade, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Thĩinĩ wa mũtũrĩre kuonanagia atĩ in your lifetime kĩndũ ta andũ 50% nĩ magĩaga na gĩkĩro at one time or the other gĩa kũgĩa na kaũndũ karame mathĩnia meciria, na koguo ndũngĩmenya ũrĩa ũgũteithia mũndũ ũcio tiga we eyaririe. Koguo rĩ o mũndũ arĩ na ũigĩrĩrĩki wa kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrangia. The Great Oasis Nanyuki, mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria Mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Have our Ruciini party Friday. Friday Ruciini, Inooro Ruciini party. Yes. The crew, only the crew for Inooro Ruciini. Yeah, makona party Hawaii Friday. Sponsored by Gogoyo. Kana Gogoyo is only channeling the fund. So that one I think it will be sorted. Now nitukomera haria tugakorwo mundu kwenda gwakorwo ni shabiki tu wa Inooro Ruciini muno na tukwenda andu atano tu peke yake na the crew ndoge put limit tugeigana wikira kabia cia guka entrance fee hote guchuja 30 million. Sunak to become UK next Prime Minister, page 3 ya The Standard. Heja bai hoi na marika maitu na ni mutogu oyo Sunak ni wa of Indian descent na ni ena Kenyan roots edikori idio no hede twekerea he's 42 years old mani marika maitu pio arafitu wega muno hau ugo nona riuma twekugotwika na ithu atongoria kiria wona riu amekuo moima ari na ithu turate cover correct nona generation ito ni wero ya amekuo moima we will not allow 2032 na ithu tukoya kuma 2032 ne generation ito joroge tu hamwe o andu na hinde yao o andu na hinde yao o andu na miaka yao 2032 gothi na mbere ni andu aria maciarirwo 1980s kogo renda kunjira na njira nguhiri in the next vetting ni gakora Joan hau Brendan Jimmy magivetwo o andu na kihinde yao na karanja aranjira no kavetana Haya, by the way, this is a very, very important thing kumenya. Adamena miaka 35 ginya 45 kana 50. Mamenyeru ni hinde yao ya kwake. Wathani. Maundu motongoria. Riu ri kuria Ngeretha ni kuragire na Prime Minister uria urathanire ihinda ikuhe muno thikũ 45 aretwo Liz Truss. Yarehereire. Eherera ri kuratwikire mundu uria ngĩa wira ucio ri aretwo Rishi Sunak. Na Rishi Sunak ri ni arabire arana bahati tondu
Doni no ginya wambero onyitwo baru ni abunge kana tugemeta abunge mete abunge igana rimwe guthi na iguru na riwe ndari na thina gukinyira andu acio ndonire uria ranjirire ratigire guthi kuria arathiaga ati arari holiday luxurious Boris Johnson ai ndanakinyia andu acio kinya areherera ni ku avoid thoni maundu uyu ri mundu ugwitwo Rishi Sunak aciarirwo Southampton aya na kirafu kia mufira nyona agitwo Southampton aciarirwo mwaka wa 1980 where his father was a GP general practitioner and his mother ran a pharmacy. He's one of the richest MPs. Korea, Britain, eh? One of the richest. One of the richest. No, I were richest today. His wife is Akshata Mathi, the daughter of Indian billionaire. What? When mutogu, asoka kaikia mwana wa gitonga. Indian billionaire. Yeah. His fortune is worth 730 million pounds. Ora idhafu. Pound million magana mugwaja mathate. Pound irakinya ki? 140, 150. Ora idhafu. Ora turayo ni BBC idhaa ya Kiswahili. Ndavie currency, ndavie kwa jira yake ni 730 million pounds. Shilling 730 million pounds. Pound. Limudo cio tonga wake ri dragioka 999 million. Don't tarawe. Wajira 730 to 73. 730 million pounds. Ohura maitana pound besa chituna pound shirathi ate 150. 150. Ndudukia 730 million ohura maitana 150. Ona ne bia cia Kenya. 730 million. Niki giekiri oguo 730 million niwe yo multiply by 150 niguo ni ona ni cigana cia Kenya 109 billion. Yeah. Ati 109 billion. Nena miaka 42. 109 billion. Nena miaka 42. Samwajire billion ti therui. Billion. Riu kora gicoka gwatika atiriri. Kwaja igana ria kenda. Kuratika atiriri. Nikora makite nikora bite kurehe thina kiama iki ya conservative kia kwirora ri. Hindi gigacokerio kana utongorio ko ni Labour kana acio angiri. Nigiko na thina nigikoretwo na gikiremwo ni kuhota ku maintain utongoria wakio kana mundu athurwo ri ndaraikara. Gikaje ona kuhurana kio kienye kwa wenyewe. Na kuratika atiriri. The prospect of a return of Johnson had thrown the already divided Conservative Party into further turmoil. Johnson yerokite na akahota kwa mass andu igana rieri. No arora namba ciake irari thutha muno kuraihu gukirigitharia na cia mundu wetwo Sunak. Good. Ogethi page 2 turero head mzee Jomo Kenyatta ahurirwo na mathayo. Na ofo ni mara na mahu. Gukoneire mahu. Chicken ofo. Ni tomara. Ugiwa ofo sire ofo se godira hetia ni mahu. Ni mahu na mahu matire nutritional value. Mahu no kuhonia mahonagia mundu. Ni mari matire nutritional value. Ningi mariaga na tomarigo. Ya, ukahona tu. Ona. No mahu no nyama. Anyway. Acha mahu ti nyama. Tamaka aikirio mahu maguko. London. Akegita. Akegita. Athiete no ina turuireire muno. Haya, Jomo tia we yathi witu tamenya maikagirio mahu mathayo matu. Indo itare njaga. Kuria London agitia we yathi wa bururi. Tiko gwe andu athiaga ikara thi. No ikarite ha front row. Mutumia wa ikarite hau oire gibeti giake o, ne? Oire gibatio, gibeti giake no mutumia muthungu. Ere kumuguthana kio. Nake Joseph Murumbire ni murikana ora ashikira utika vice. Niwe wari secretary personal secretary wake. Arugire orimwe gitira Kenyatta ndakaguthona. Blocked ham nginya mutumia cia kiringathi. Where? You know, Mzee Jomo Kenyatta was a dignified man. Tigo guo.
haro ndiguthirira hau one of our student Gumo Jury tackled this man and knocked him down and he was taken by the police he mundu mari nake haha warakaria ni undu wa mundu ucio kwendaga kuhura muthe nikamugutha na kibeti akimurundania na akitigirira dunia ni borithi. Andu acio ri they came from the League of Empire Loyalists. Andu aria matendete mundu muiru hakuhi nake. Acha. Niguo. League of Empire Loyalists. Ulikana twari horo wa the British Empire. Etio mato korona. Umenye tha ici ri Kenyatta araturite kuria kabenguria kundita Olokitang. Ahuriri arekererio athirura ya gukimoria atiriri mutikirehe wiyathi thio andu aitu makiyathe. Andu no marenda kumwikiaria mathayo ona matumbe mathayo na kumuhura na mahu na mara offers cia nguku. Wina wathungu ni monetio ruo guku. Bare no wiguaga ri. Na ikiirio akigitaga nginya akingira ngari. Bare no wigua ya mau njoroge ri. Mulungu. Mulungu no netio ruo. No netio ruo. Oh mulungu. Nginya handu kinya oh my god can't live. Oh my. Mokiraga rucine makora mutu hau. Ni mau. We athi undu okire oguo. Tutigana ndeto cia mundu cio roragirwo riu. Ni ciathie muno. Tarugama page 4, page 6. Na ndagitari ni oka. Page 6 haudhe. Hapo chini. Tathoma Kirigiti landlords. Aya Kirigiti landlords on the spot of illegal sewage discharge. Ici totenderie. Kirigiti mundu toi Kirigiti koragwo kilomita 1.5 kuma Kiambu town. Ikoragwo handu hetagwo Farainya. Bara imwe cokete na Kiambu town. Nimegacoka Nairobi ngigathie Ruiru na ngigathie kundu kwa Michael. Kogo ati ndataria mundu haria Kirigiti iri bururi-ini wa Kenya. Kirigiti ri niki gwathie Kirigiti aikaria Kirigiti ti akenu. Aikaria Kirigiti ni megwika maandamano wa githinji tondu riri giko kiria kiandu mai magiko maria moima mwiri ya andu ri macioro mothe matukanite ri matire gwa guthie monagiririo bara mararera ku bara cia Kirigiti. It is discharged. Nanero sewage on the road. Mwana agithie cukuru, mwana akiuma cukuru, muciari akithie wira, tukinyangaga mathugumo na maimandu Kirigiti. Kai. Akatwari uria kuri. Ni kundu kwina giko na ni kuranunga. Kwaje kugitia kure tondu turorete mbura. Ni gwathuka na makiria tondu gutire miberethi ya gute giko. Na turaria nginya hau bara-ini ukigerera ri no igwa gukinunga. Pio. Oru. Na ringi mundu aigite gatuka gake hau, kamukaga gake hau, kirabu gake hau kundu kurarirwo. Mundu mwe uhetwo ira wa kurangira furati imwe Kirigitire. Furati icio ni waciona ri. Arauga radi road wake amwirire atiriri. Utukuri. Ngai. Gwatukari rekagiriria gikobara. Hingurira septic eiterera gikobara utuko. Gwatuka. Kwagia nduma ri makoma ri hingurira. Giko githie kamite. Na umenye Kirigiti ikaragwo ni andu aingi muno anini kimiaka. Andu anini ya miaka minini ri nio maikaraga Kirigiti tondu kwe nyumba nyingi muno cia arutwo makire ndo wa thukuru ria itagwo Kistway hau thukuru nyingi uiguaga cia Kiambu colleges ri mathia uko Kirigiti. Kwina to bed sitter na kwina nyumba cia one bedroom nyingi. Na kuratika the majority of the tenants are young families with small children who are prone to diarrhea and other issues. Ciana ni twana ni tukuhutia giko kiu guthaka na mai mau matoi ni mathugumo mandu na giko kiuru muno. Fidelis Kafunyi ni wandikite rugano ruru arariria na mundu andagia matunda retwo Simon Iburu. Simon Iburu ri araigania matunda ri urengagira mundu meroni acoka igwa kamuruki akora ona ndakugura. O riri njoroge wonura irigu ri ukona giko kionererio bara kiumanite thutha no uria giuka ta magunyu. Ona wetereire oirwo kire roerwo ri kana guthigirwo kana gutinangerio ri. Waigwa kamuruki ukamwira reke ntukwira na baadaye ugathie. They are saying it has hurt his business since customers are turned off by the foul stench. Kihera kiuru. Kero imam kiuru kiuru. Kirigiti ward ireko. Kirigiti ward ya Neria fai kana ne Kiambu Township. Basa neria fai. Iko nyare wa Kiambu Township. Iko neria fai. Neria fai. Goko neria fai Kirigiti. Kirigiti neria. No ne within Kiambu Township. Yes, Kiambu Township dekere wa Ikonya.
constituency. Kiambu Town, Township, Kiambu Town constituency. Nĩ marorerwo. Rĩu rĩ andũ megwĩtwo ne marĩ National Environment Management Authority ono mukana maheanaga. Tutakushika wewe mwenye unamwaga uchafu kwa barabara na tutakupiga fine ya 4 million. No mare manyita. No mare mahura fine. Njoroge tha icigerera Kirigiti niguo turerwo nĩ ngathĩti tinie. Ona cai ndũngĩhota kũnyua. Ona ndĩrĩa mena mĩkawa nĩ marahinga. Nĩ gĩko. Ũgũkĩenderia andũ makĩnungagĩrĩrwo. Njoroge ũrĩrĩ waneo cai na indathi ũkaigua nĩ kĩarekererio. Nĩ ũnjiraga rĩmwe nĩ wĩrĩga kũhĩngĩcwo nĩ magui ningĩ hau. Mũthenya ũngĩ. Magui matarĩ thoni makoragwo hau. Mokite tũrĩkĩrie hau. Acha andũ aya Kirigiti nĩ marorwo tafadhali. Nĩ kũrorwo. Kirigiti ini aibu na nĩ tũrakire stadium nene mũno hau. Kiwanja international. Rĩu nda gwakwa mathako rĩ. Mathako ma Afrika rĩ kana ma thĩ yothe moke Kenya rĩ. Nĩ Kirigiti nĩ kũmoga kũrĩa gũgathakĩrwo. Nĩguo. Kũngĩũka mathako manene Kenya. Tondũ Kirigiti nĩ international stadium. Na yetagwo cricket mwĩkũ ndoe kuga cricket akiuga Kirigiti. Kirigiti correct. Tukatwara atia mathako Kirigiti International Stadium na gĩko gĩkĩ gĩkũ nĩ thoni stahana na nĩgũkũnda kubwa sana kwa kaunti ya Kiambu. Haya page 10 ningĩ ndona ningĩ ũhoro wa maki hau kĩanda tũhĩtũkĩte no kũhĩtũka tũtigũtenderia he mũthuri kana mũndũrũme ũrekũĩrwo kũrĩa mwena Trans Nzoia nĩ aracario nĩ ũndũ wa kũraga mamu wao nĩ ũndũ wa mbembe. Nĩ atĩa kũratĩka mwanake ũyũ rĩ aroririo mbembe ciĩkũ nĩ nyina. Ikonia rĩmwe rĩa mbembe rĩraga. Nona marĩkia gũthandũra mbembe kũrĩa Kitale kana Trans Nzoia matigethaga mbembe. Marĩkia kũgetha mbembe rĩ ikonia rĩmwe rĩraga. Orio rĩathiĩ kũrĩ aroraga mami wao nĩ ũndũ wa ikonia rĩa mbembe. Ĩkaĩ tũhana atĩa maũndũ mama kagia nĩ tũrĩkie na page 12 PO kũrĩa rĩrĩ maũndũire mahĩtũka nĩ mahinda maranyarira mwana wa kairĩtu. Maũndũire mahĩtũka nĩ mahinda atwĩtĩkĩre. Kũratĩka atĩrĩrĩ kamau ndika nĩ kũratĩka ũndũire okay tarĩu rĩ ũngĩnjũria culture kona maũndũ maingĩ mũno. Culture ĩ kĩndũ gĩtagwo religion, culture ĩ language, culture ĩ mwathanire na culture ĩ nginya maũndũ marĩa mwĩkaga. So culture is we are all cultural. Whatever you do is a culture. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ culture. Culture nĩ mũtũrĩre nĩ ũndũire. That's so culture nĩ aspect imwe cia culture rĩ istira twarana na maũndũ marĩa mekuo. Tarĩu kũratĩka thĩinĩ wa kũrĩa rũrĩrĩ ruo kabi tũirĩtu 8 harĩ 10 nĩ tũraruithirio. Na Maathai ũmenyetio matongoretie. Arĩa matongoretie na kũruithia airĩtu ao atĩ harĩ airĩtu 19 nĩ maruaga nĩ mwena wa Sumarĩ. Samburu maruithagia hakuhĩ 9 onao na Gĩthii onao nĩ maruithagia airĩtu ao. Point of correction. Ti kũruithia. Kũruithia nĩ gũcircumcise. Aya nĩ kũmutilate. Ini tondũ na magicenjia ha mandĩkĩte Masai women circumcised. They mutilate. Genital mutilation. The circumcision. Tondũ circumcision ikuoneka tarĩ ũndũ mwega. Aya nĩ mutilation. Female genital mutilation. Ati gwarĩa guokabi tũirĩtu 8 harĩ 10 they have been mutilated. Haya tũirĩtu 9 harĩ 10 twa kũrĩa rũrĩrĩ rwa Sumarĩ. Tũirĩtu 9 tũirĩtu 8 kũrĩa kwa rũrĩrĩ rwa Thamburu. Tũirĩtu 8 kana atumia 8 harĩ 10 nima wamekeketwa nima nikiugo kĩrĩkũ gĩa Gĩkũyũ na aya maruithio ndakwĩra rĩ amwe nĩ agatagatĩ ka ũkũrũ yaĩ wakwa wa mĩaka 10 na 14 na ti kũrua nĩ kĩrĩa of the circumcised women nĩ twakĩona nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ aya 8 rĩ nĩ twakĩonio harĩ 10 rĩ nĩ makĩkwo mutilation ĩyo 43% kana nuthu yao hakuhĩ nuthu yao rĩ nĩ ya ũkũrũ wa mĩaka 10 nginya 14. 22% of Maasai men. Harĩ arũme 10 a ũkabi erĩ support nĩmetikĩtĩte mũirĩtu agĩrĩire kũrua kana mũtumia agĩrĩire ndirarikana rĩtwa rĩega rĩagwe agĩrĩire kwanangwo tondũ kũu nĩ kwanangwo nĩ gũthũkia ngogoyo
Natiko oguo kwaja, to be very honest, and this is it is on the face of it, a thriving celebration of the Maasai culture. Maundu maria mekagirwo mundu ucio arikiria ri. Katari maundu moru. Handu makorwo makihurana na twana tunini twa cukuru kunyitwo tugekirwo mahu. Marathi go support ukeketaji. Tatikiriria, and only last week, Soipan Tuya, the immediate the immediate former women representative of Narok, a Maasai woman, was vetted for high office of cabinet secretary for environment. And she said, I feel highly encouraged by these clear examples. I hope to walk in the footsteps and become a famous person in the country. Nwanyita? Twana tuigine tureriria gukinya ta hausa ipantu ya kinyete twa kimathai no mathina mamwe maragererio twana tu twatuiritu no twage gwakinya ta hausa ipantu ya kinyete ni ndu wa mathina ma tondu karitu ya kare ndokaru akena miaka 10 ino gakinya 10 ino gakinyia ri gatigacoka thukuru gatigathi na mbere na guthoma ni kuhika ni kubuko tubukagwo na tuhikagio ni andu akuru ona urakora karitu ka miaka 15 gakibukwo ni mundu wa 70 years ati gakoroga mutumia wa kanana. We must avoid this bad culture. Mr. President, take strict measures to save our women. Nigo ginyorero ni ando ginyanyorero ni mundu reto Dorcas Parit HSC is the executive director of Hope Beyond Foundation. Akwandikire marua Mr. President. Tafadhali tusevira ile tu aitu. Let us stop, avoid, condemn this bad culture. Tunaumiza watoto wasichana. Airetu aitu. Hado marue na twana tarure jorogere. Teenage pregnancies in Maasai land. Hado mahurane nayo. Nigetha andu maga kinyanira na makinyi iroto ciote icio marauga magenda kwana Soipantuya. Ni kwaji kukeketwa. Ona haria unjira ati tutea unduire ongeca. Ninge unduire ni ukawandikitwo ibuku-ini ririko. No ekaro. Ibuku riko liko ari andikitwo ni agu. Ate mu gubuatagwo no ekaro nikio ni nyendete kanitha no ekaro wajiro mundu eriri ona ranjira atiriri matiuke na tumahe anja tatu na anja nyingi muno cia maundu ma megie sewage discharge. Okay abu ini moke maheo tondu maundu ma mothe ni mari solution taru tukiri hau gaidi kama no karo wajiro mundu eriri okay abu kirigiti landlords marekagiriria sewage utuko. Haya vikiriria itukore kuria kianda. Mr. Njoroge, sewerage is under county government. There is a World Bank fund in the county to mitigate. Sino mudu anyandikira message eta wa Aloysius Njoroge. Ati ni kuri mbeca cia World Bank cia ko mitigate. Maundu ma megi horo wa sewer line na sewage. Nanyita? Enda igwa ria roiga riu ri ni ndari go ria nguga Njoroge tondu kundu ku kwina atongoria aku kwina thirikari na angikorwo maundu mau marekwa atongoria makionaga ri agikorwo giko gia kirigiti karaonorio na gwe thirikari ri kwe governor ri ni ngicoka njuge atema Kanyingi tigatekeroreire nani ndagithi kugura matunda ugakiruga giko kiu. Kanyingi arutaga wira county na yake ambora njira ni makirigiti area 5 ward area 5 ward na agatura tugena na ni kundu neglected. Mere no maniga itheka na ugeithirie mweshimiwa wa Muratha. Haya ugegacoka kanjira atiriri igwe our CEC environment Mr. Kuria will handle this mess at Kirigiti. I've already told him. When? Now. Yeah, reke gukinya wa instructions. Gukinya wa Kirigiti ekoro ezerete ta mega. CEC environment yogwetwo Kuria will handle this mess na nitukarora rucio. Mitaro ekoragwo hau. You see, leading to an international stadium. Kirigiti is the bedroom of Kiambu town. Yes. Nigu there, town yo ni there. Na docio ni mateithio. Mundu ucio tuona already matunda ri. Yeah. Ni ndie matunda make na in an environment tondu andu ni mariria matunda. Enabling. Mundu ucio ni onekede enabling. Yes. That is the word. Nocio ni kwera. Kizungu kubwa. Nitakwenda na baadaye. Hai nua. Hihi
ciana ciothe gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar Mwangi. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence maina dhitima zipo. Title deed ni hapo hapo. Thimone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion.